Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũtwĩrorera. Thengio twĩna Prophet Mdodoki na marĩtwa make mahau kabere Frederick Kamau Mwangi, no rĩu etagwo Prophet Mdodoki, na nĩ twaheanire background yake na nginya ũrĩa marĩtwa macio mokire koguo tũtio tũgĩcokera. Tukĩrĩ haha na ũhoro mũhiũ mũno na ũngĩkora nĩ ũhoro mũhiũ nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie tondũ matukũ maya mamarigĩrĩrio kwĩna maũndũ maingĩ mũno. And actually nginya kĩhinda gĩkĩ kĩa Easter kwĩ maũndũ maingĩ marerĩtwo mekũhappen after Easter kana mweri wa April, na koguo nĩ wega andũ arĩa meiguĩte kĩroho mahoe Ngai mũno makĩria na andũ mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra njĩra cia Ngai tondũ ti gũthaka ũguo nginya bũrũri-inĩ witũ na thĩ yothe handũ ya rũma. Koguo nĩ wega andũ mathiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai ũrĩa wa ma na mehothete na merutĩire mĩĩrĩ, ngoro na meciria ciothe ikorwo ciĩrĩgĩrĩire na cirorete kũrĩ Kristo. Niĩ njĩtagwo Barothi wa Thayo na karibu mũno thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV, kũrĩa andũ arĩa marerorera me Kenya, Africa na thĩ yothe handũ ya rũma, kuma kũrĩa mwena wa Middle East nginya kũrĩa diaspora. Ngatho nyingĩ mũno makĩria. Nĩngwenda subscribe nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũndũ subscribe te click hau handĩkĩtwo subscribe nĩgetha ũkorwo wĩ mũmemba witũ maya tũracira haha ũkorwo ũkĩmarũmĩrĩra o wega. Na tabarĩra ĩno nĩ kĩrĩ na sponsors ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Gwĩraga aya wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo na rĩu marekĩra kũndũ guothe kũngĩkĩrĩka terrazzo. Ona ũngĩkira wĩigue nyũmba ĩyo yaku nĩ ĩrabatara kũrutwo kĩrĩa gĩothe gĩkwo twĩkĩre terrazzo, ta maka tũrekĩra nginya nyũmba yothe. Hena nyũmba cigana ona twĩkĩrĩte. Koguo ũngĩkorwo floor yaku ya nyũmba yaku yothe nginya bedroom nginya sitting nginya riko guothe ũrenda twĩkĩre terrazzo nginya kũu compound-inĩ, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ na nĩ ũhotekeke wĩna Express Terrazzo Center. Arĩa maraka mathibitarĩ nĩ aira na macukuru ona mabengi ona mĩako ya mĩkawa nĩ rathiĩ gekĩrwo terrazzo guothe. Nĩkĩ? Tondũ terrazzo nĩ hotaga gũthambĩka, terrazzo nĩ durable, it is easy to maintain na ndĩrĩ heho compared na floor iria ingĩ. Terrazzo nĩ yendetwo mũno na thutha ũyũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo mũno thĩinĩ wa mĩako mĩingĩ. We oraka indo icio ciothe ndagweta, we oraka nginya hostels, we oraka nginya makanitha, we oraka go down, petrol station, mashukuru na indo icio ingĩ ciothe ndagweta, na we oraka mũciĩ wa gwĩkĩra ta flat roof, bungalow na maisonette nĩ ũgũbatara gwĩkĩrwo terrazzo. Ti andũ othe mekagĩra terrazzo wega na ti andũ othe moigaga nĩ mekĩra terrazzo mekĩraga ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo ndagũtũma kwa Express Terrazzo Center ĩkamĩtũkĩ nĩgetha magũcendio thĩinĩ wa program yao nditũ mũno na nene tondũ marekĩra thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Nĩgũgũtũma kuome harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis mita 300 kuma RFH Hospital, nduka yao ĩ harĩa Karũgũrũ ĩrorete kaneng'etheire barabara ya Eastern Bypass. No ũmahũrĩre thimũ atũkĩra 0798008008. Iyo niyo ũngĩaga kũmanyitana na mbere ngũheaga yao. Ndĩrĩgĩa nĩ ngũcoka gũkũhe na mbere ya 0798008008 to nĩ ngimathi ya rĩngĩ wakora utahorindire mahoretie thimũ no ndũramanyita. Iyo ĩkoragwo yone every time. Ino ĩngĩ yao nĩ 0798333000 0798333000. Iyo niyo kũhũra kũrĩa kwa Express Terrazzo. Iyo ĩngĩ ya 0798008008 nĩ hihi ũngĩmaga na nĩ ũrenda information kana ũhoro waku makinyĩra oro na ihenya no njaririe kũhetũkĩra na mbeo. Koguo no macerere hau kana mahũrĩre na mbeo mũrutithanie na wĩra marakwenderia material mena rori ya gũkũrehera site na marĩ na mafundi marĩa megũkũrecommendera makũrutĩre wĩra nĩgetha marute wĩra mũthaka ũngĩgũkenia na kĩndũ durable. Sawa ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Konza thina na Kala Gardens Konza. Ĩno nĩ project mwaki mũno ĩrathiĩ ta mwaki wa nyeki na arĩa matongoretie kũmĩgũra nĩ atumia. Ni ndiramenya ũrĩa atumia marenda na Konza. Ngwĩciria kĩoneki kĩao nĩ kĩnene mũno makĩria, na ndĩrakwĩra atĩ na ndirakũhitha kũrĩa Konza atumia momokete kuona njĩra nene mũno. Na ngagĩkena nĩ gũkĩmenya atĩ no wega tondũ rĩu ningĩ nĩ wakĩmenya atumia makĩrĩ na role nene thĩinĩ wa society tondũ ona ũreri no wao
na riu ningi makomerũgamĩtie na njĩra nene na ndirakena tondũ ndĩrona marũa ya buroti 3-4-5 ngamenya ati ũguo noguo gakora ati Konza nĩ egwatirwo nĩ atumia na njĩra nene no riu ngamaka nĩ ũndũ wa arũme tondũ arũme nĩ gũbatara mwĩrutanĩrie mũno kuona he handũ tũraiywo maiyũ mwĩhĩke tutirendia goro na Kara Gardens nĩ njirigĩre gĩkĩro gĩtia ihiga gacoke gĩkĩrwo barabara na Bacon turendia 495 cash ũrĩhe na mĩeri 2 595 installment ũrĩhe na mĩeri 5 deposit no ciringi 100 andu kariganĩrwo thogora ũcio nĩ inclusive of title deed ona no wega kumenya ati Konza City gate ĩrĩa main kuma hau gũka mũgũnda-inĩ 3 to 5 kilometers nĩ handũ hakuhĩ mũno 800 meters kuma Old Mombasa Road na harĩ maũndũ maingĩ mũno ngũkwĩra ta rĩu KIST University ĩraheo charter thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ ĩroka either 1 month or 2 ningĩ nĩ ũririkane Open University of Kenya nĩ yaheirwo charter last year na nĩ operate Riara University nĩ marambirie gwaka university yao na ningĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ maũndũ marĩa megũkorwo mekĩkĩte gũkũ Konza andũ arĩa maigithĩtie gũkũ nĩ maraheirwo warning nĩ andũ megwĩtwo nĩ CS wa mĩgũnda makorwo mambĩtie gwĩka development kana matunywo mĩgũnda no ndĩraria ũhoro wa thĩinĩ wa Konza City na Kara Gardens nja wa Konza kamĩtũke mũndũ witũ ũingĩre gũkũ mahinda mega gũkaribicĩre Prophet Mdodoki arĩ gũkũ karibu. Thank you Nagena na gũkuona na thengio nĩ gũcera gũkuona rĩngĩ ndakwĩrĩte no gũcoka gũkũ na kĩrĩanĩro kĩu gĩgakinya amen yes ngaigua ngatho mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri kana nja ya bũrũri nĩndakũgeithia na ngeithi cia Kristo maya nĩ mahinda mangĩ marĩa meragwo mũndũ aikare arĩ maitho tondũ onake mũndũ angĩamenyete nyũmba yake nĩ ĩkũiywo rĩ ndangĩakomire nĩ kũrara athikĩrĩirie rĩu nakuo hĩndĩ ĩno ũrĩa mũũru na nĩwe shaitani ndahurũkaga ona ũngĩthoma ĩtagwo 1 Peter chapter 5 verses 8 to 10 iguaga rĩu kĩrĩa shaitani ariũngaga thĩ yothe ta mũrũthi agĩetha mũndũ wa kũmeria rĩu haha na nĩho mũndũ gwĩta rĩu kĩrĩa Peter akiugaga andũ maikare marĩ sober na marũgame wega tondũ nake Ngai wa kĩrĩa rĩ Ngai wa ũtugi wothe rĩ no kahinda kanini acoke eke atĩ atũcokererie na twĩkĩre hinya tũrũgame wega na niho rĩu ndeto ĩno kĩrĩa ĩrokĩra ya Barũthi kĩrĩa yani kĩrĩa ũthamaki wa thayũ nĩ ũrataũrwo na njĩra nyingĩ ona ingĩ ikahana ta irarigĩca andũ o rĩrĩa arĩ ndeto kĩrĩa ina gĩtũmi na ibatairie gũthiĩ na mũtaratara kũringana na sound doctrine kana rĩu kĩrĩa mũharĩrĩrio rĩu wacio ũrĩa Kristo aciharĩrĩirie na no rĩu twakĩonerio nĩ kinyagia atũmwo arĩa atigire no rĩu rwakinya handũ hangĩ andũ aingĩ ona andũ angĩ rĩu kĩrĩa makuagwo ta andũ mena ũmenyo kana ta andũ anene nĩ ũrakora nĩ marahana ta marathiũrũrũka andũ makarigica andũ na andũ makarigwo nĩ nakũ marathiĩ na kũngĩkinya hau rĩu no ta mũthiũrũrũko ũrĩa warĩ kũrĩa werũ wa Kadesh ciana cia Isiraeli igĩthiũrũrũka kũu mĩaka 40 handũ harĩa ingĩathiĩte rũgendo rwa mahinda marĩa matarĩ ma kawaida na nĩ mũtwaigire ona hĩndĩ ĩyo thiru nĩ kuma wiki 2 kinya wiki 2 na nuthu kuma rĩu Red Sea nĩgetha ũringe kĩrĩa rũĩ rwa Jordan no rĩu mathiũrũrũkire mĩaka 40 tondũ rĩarĩ ihera rĩu aya rĩu marahana ta marenda tũtũre werũ-inĩ rĩ nĩ ihera maratũhe na ũngĩmenya ũrĩa ũngĩeherera ihera no ũrĩeherere tondũ ihera rĩtirĩ mwago nĩ ruo ta rĩu kũrĩ andũ rĩu kĩrĩa matarĩ gwa gũkoma ona kwĩna mbura nene ta ici iroira kũrĩ andũ matarĩ gĩa kũrĩa aingĩ matũrĩte rĩu kĩrĩa marĩte rũhĩ mone mũndũ wa kũmũteithia na kanyamũ karĩa kangĩoneka haya tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu kĩrĩa Jesũ akiugire nĩ eheretie wendani rĩ kana nĩ eheretie thayũ na thayũ wake aweheria ndũngĩcokio nĩ mũndũ ũngĩ ona ta mahinda marĩa rĩu ateti aitũ megũtwĩra nĩ megũcokia thayũ nĩ megũnyitania andũ ũcio no roho wa mũpinga Kristo tondũ ndũngĩikarĩra gĩtĩ kĩa Jesũ no hote
Jesu nowe wike ũngĩhota gũcokia thayũ ũcio tondũ nowe weheririe. Rĩu mahinda maya nĩmo rĩu akoretwo atarĩte na nĩmo atarĩte nĩmo agacokia thayũ. Rĩu haha nĩ kũrĩ ũrathi waheanĩtwo rĩu nĩ kĩrĩa nĩ aya meĩtaga rĩu kĩrĩa messenger mothamaki wa thayũ. Haha na harĩa ũgagĩkora nĩ marakiuga gũkinya mweri 21 mweri wa kana nĩ kũrĩ ũndũ ũkuoneka, nĩ kũrĩ maũndũ megwĩkĩka. Andũ acio ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ena kĩhoto gĩa kũmokerera atĩ nĩ matũhũhũ, tondũ maũndũ nĩ monekete. Ona niĩ ndĩmũguũrĩrie mweri 21 ngĩguũrĩrio, ona ũtukũ wa ũmũthĩ no ndikĩguũrĩirio. Ona ta rĩu mweri 21 Pope Francis nake ona agĩtuĩka mũndũ kĩrĩa wa gũkĩhurũka. Rĩu nĩ kuonania ndeto icio ti ndeto hũthũ. Icio rĩu maugaga atĩ ona nĩ kũrĩ maũndũ mekuoneka, nĩ moneku. No ũmane atĩrĩrĩ, ona mangĩoneka rĩ, ti kuga atĩ rĩu kĩrĩa tũmahe ngoro citũ tũmetĩkie atĩ acio nĩo agũtũtongoria. Wĩna Bible hau? Tũthomere Mariko chapter 1 mwari wa 34. Mariko chapter 1 chapter 1 verse 1 to 34. Nake akĩhonia andũ aingĩ arĩa marwarĩte mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ, ona ndaimono nacio nyingĩ agĩtũma ciume andũ, na ndangĩtĩkĩria ndaimono ciarie tondũ nĩ ciamũĩ. Thank you. Rĩu ndaimono nĩ ciamenyaga Jesu. Na ndaimono iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nocio twĩ nacio hĩndĩ ĩno. Koguo na ndaimono cio mũthĩ no imenyaga kinyagia maũndũ ma Jesu, nĩ imenyaga rĩu kĩrĩa maũndũ ma hitho-inĩ. Nĩ hora gĩkora andũ na matũrĩte mahenetio makĩragwo rĩu nĩ mekũheo nabii wao, neyo ĩtagwo divination. Hĩndĩ ciothe ũngĩkona mũndũ ũrakũrora agakwĩra wĩtagwo ng'ania na ndũmũĩ na ndũkũmwĩrĩte, kana agakwĩra ona wathi mũciĩ nĩ ũgũkora ũna nona, ũcio ti roho wa kuuma na kwĩ Ngai. Ĩyo ĩtagwo divination. Those are demonic shams. Tondũ ũngĩenda kũprove uthome Daniel chapter 2 ambĩrĩrie rĩu hau kĩrĩa hau verse 1 ũgerete na verse 20. Mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru onetio kĩoneki rĩu kĩna riri akĩremwo nĩ kũũmĩrĩria tondũ nĩ kĩamũthĩnagia mũno. Onganirie rĩu kĩrĩa ago na arogi na ogĩa njata akĩmera kĩrĩa moke mbere yake. We nĩ condition ya maheire. Ndĩrenda kĩrĩa mũnjĩre ũrĩa ndĩrarotire ũtukũ na mũnjĩre gĩtaũri kĩaguo. Mwaga kũnjĩra inyuothe na mĩciĩ yanyu mũgũtinangio mũtuĩke ihũmba. Akĩambĩrĩria gũgĩtetera. Ona kĩũria ta kĩu mũthamaki ona gĩtirĩ kĩorio nĩ mũndũ ũngĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. No ũtuĩrire rĩu kĩrĩa no ũtuĩrire ũrĩa ũrarotire nĩgetha rĩu tũgũtarĩrie. Makĩrwo inyuĩ nĩ mahinda kĩrĩa mũreka atĩ mũrageria gwetherera kana buy time. Ndĩrenda mũnjĩre. Arĩ na kĩrĩa na komanda wake wetagwo Ariok. Akĩmwĩra moe ũthiĩ ũkama execute na ũthiĩ wongerere ya Danieli, tondũ Danieli nao marĩ oro kũu. Mero wa Danieli nĩ Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Rĩu rĩrĩa makinyĩirwo nĩ kĩrĩa nĩ threat ya mũthamaki rĩ, rĩu nĩrĩo Danieli akĩũririe mũthamaki kaĩ nake mũthamaki agĩtua itua kĩrĩa iritũ atĩa. Ndwara harĩ we nĩ agĩethire kamweke na agĩthiĩ he mũthamaki. Rĩu rĩrĩa atarĩirio rĩ, aikĩrwo rĩu kĩrĩa nĩ kĩroto ndotete
agikiona ni muhiano ria wari wa kiria wa kibicha kia mundu gia chuma kiongo gia dhahabu kithuri gia fedha uguo kinyagia kuria maguru-ini ma chuma na kuria ningi kuria kiria makinya-ini wakora ni kiria ni gutukanite na ndoro. Riu no agithie kuigua Danieli ona iri at the point of death ndaigana kwambiria kwira muthamaki urarotiri ona na urarotona na gitauri-ini giki na kiria amurire muthamaki tanjitikiria thie ngorie Ngai wa iguru uria urarotire na gitauri kiaguo. Aya magetiganirira athi agikora riu kiria group yake Shadrach Meshach akimera riu kwina itua kiria iritu muno muthamaki oigite riu twaga kumutaurira kioneki giake tugutinangio ithuothe kiria tuthire ni tukaire Ngai wa matu-ini nigetha atugurire muthamaki ararotire na gitauri magitigana tondu makire andu agima na kiria mundu ena gwake uria ungi gwake. Riu mathie Daniel niwe waimireirwo ni kiria ni roho wa Ngai agigiuka riu agikionio kioneki kiu na akionio gitauri kwarikia gukiaria agicoka agithihe muthamaki akimutaurira na kiria muthamaki agitikania na Daniel na kuma hau Daniel ona ni kiria ni mandaraka aheirwo. Okay, koro mundu no akurore na acoke atuike ona ni egukwira maundu maku ri Daniel ndangioimire hau na Daniel no ikaini ari kiria ari munabii wa Ngai na ari na hinya muingi riu wakiria wa kiroho no ndaigana kwira muthamaki oro hau kwa hau ati ni ona nona ni kahinda hoire agithi akiguuririo tondu no ngithoma etagwo 2 Peter chapter 1 verses 19 to 21 tatuthomere tondu andu no maigue maandiko maragwetwo akugariu ona mundu no atuhenyera maandiko. 2 Peter chapter 1 2 Peter odi 19 chapter 1 verse 19 to 21 up to 21. Ningi tukiri na uhoro uria anabii marathire naguo ni mwikire hinya o makiria uhoro ucio ri niguo mwagiriirwo ni kurumbuia ni undu utariite tawa ukwara handu hari na mairia o nginya gugakia na njata iria ya rucini ikorwo ni nyumu ngoro-ini cianyu na mbere ndaya mubataire ni kumenya wega ati gutiri uhoro ona uriku wanarathwo maandiko-ini ungitaurwo ni mundu akiwitaurira we mwene tondu naguo riu kiria gitauri kiumaga thiini wa roho. Riu agikinya hau aikora maandiko ni maratwira riu kiria unabii ndumaga he mundu no umaga he roho. Riu koguo ni kuri njira nyingi riu cia gugiethera riu mahinya macio na otoguo riu daimono cia kiria ciamenyaga kinyagia Kristo no guo riu ona andu kiria aria me hindi ino mathiaga gwetha riu daimono icio ni makiri njira iria mahotaga guciekinyira na makahota kuhuthira mamuraka macio no ni mari makurehe uru mwena wao tondu gutira urata wa shaitani mwega tondu macio ni mawira ma shaitani. Mwisho kavitha mundu ni wocokaga kunyaririka na kunyarirwo na ona andu ake kunyaririka. Haya tondu shaitani ndari kindu giatu ungiririkana kiria ni haicirie mwathani thiini iguru wa hekaru kimwonia riu kiria thi yothe kirima-ini akimwonia thi yothe ta iheneria ria kahinda kanini ta kaiheneria ria ritho akimwira unginduriria iru ri no wike atia no nguhe thamaki wothe tondu ndi muhe na ndimwitikirie kuhe mundu uria ndingienda. Jesu ni kuregaregania na ndeto iyo. Riu rwakinya hau no agithie kuigua shaitani ndaheirwo thamaki tondu nake ndaigana riu gwika ati ndaigana riu nake kuhe shaitani service iyo ya kumuturiria andu tondu we no kumutege ndaga gukimutega. Riu haha gutiri kindu gia shaitani giatu ona ra mathiaga kugira mahinya macio
makuranagia na agreement cia mĩoyo yao kana mĩoyo ya andũ ao kana andũ angĩ harĩa agategera. Na nĩkĩo rĩu ona ta hĩndĩ ĩno mũndũ ndagakũhe kĩndũ wĩcirie atĩ nĩ wendwo naguo. Angĩ kũrĩ makoragwo makĩgũra mĩoyo ya andũ na indo icio nĩgetha rĩu nao macokerike mamarute magongona magĩthiĩ na mbere gũgĩtũgĩra na njĩra ĩyo. Ona kũhana ũguo ti kũiganu. Mũndũ ahego kahinda ũkagũragũra na nja, wagũragũra chaitani agacoka rĩu ndirenda rĩu na kũu nja, ndirenda gwaku mũciĩ. Akorwo nĩ kĩrĩa nĩ andũ a mũndũ kĩrĩa ũgĩthondekete agreement akambĩria kũmaheana. Ona ikinyũkia rĩa mũthia rĩa agagĩkwĩra rĩu ona we nĩwe ndĩrenda. Na shaitani rĩu akĩrĩ na hinya gũkĩra mũndũ wa mwĩrĩ na thakame. Agoka rĩu agakĩoya mũndũ. Rĩu ona indo iria ũkuonaga to gũthiaga gũcaria igakorwo nĩ kwĩhenia. Tondũ nake shaitani rĩ nĩ ithe wa maheni. Ta tũthomere kĩrĩa John 8:44. 8:44. Inyuĩ rĩ mũrĩ ithe wanyu mũcukani namo maũndũ marĩa ithe wanyu eriragĩria nĩmo mwendaga gwĩka. We arĩ mũũragani kuma ũkĩambĩrĩria na ndaigana kwĩrũgamania na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ gũkorwo ndarĩ na ũhoro wa ma ona hanini ngoro yake. Rĩrĩa ekwaria maheni nĩ ũhoro wa ngoro yake we mwene aragia amu nĩ wa maheni na nowe ithe wamo. Rĩu ndeto ya kinya hau ona arĩa mathiaga gũtuĩka customer ciake mathiaga o kũhenio. Na gũkorwo nĩ ithe wa maheni rĩ we ũrathiĩ kuohana rĩu ta mwana wa maheni. Rĩu ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka rĩu nĩ ũkwĩricia maheni make. No egũkũhenia na no egũgũitia irima. Okay. Tondũ namo mahinda no marathiĩ rĩ ngwendaga kũheana kĩoneki rĩu kĩrĩa ndonire mweri 21 tondũ thikũ ĩyo nĩyo yakĩrathĩtwo rĩu nĩ ma messenger makuga kũrĩ ũndũ ũgũkũhana. Rĩu mweri 21 nĩrĩo Kristo anyonirie mahinda nĩ makinyu mothamaki wa thayũ wambĩrĩrie na nĩgetha irathimo ihote rĩu gwĩka atĩ kũharĩrĩka. Rĩu rwakinya hau agakiuga gwĩkwo mchunjo githĩ ti ta gĩthurano nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩna roho wa Ngai rĩ amenyeke atongorie ndeto ĩno ũtige gũtuĩka mũthiũrũrũko tondũ ndwatarĩtwo ũtũre ũkorwo ũgĩkua mahinda wĩ mũthiũrũrũko. Nĩ kũrĩ rĩu kĩrĩa ndũmĩrĩri ĩngĩ kĩrĩa ndĩraheanĩte ona mũthenya wa ira nĩ ndarĩhetwo kĩgeranio kuma na igũrũ gĩa kũgeria andũ arĩa rĩu merutĩire gũkorwo rĩu kĩrĩa makiuga o nĩo rĩu kĩrĩa maratongoria ũthamaki ũyũ amwe nĩo maraita mũthamaki wa thayũ angĩ makeita Habinga na o rĩrĩa rĩu akorwo nĩ Habinga ũcio kana ona mũthamaki ũcio ona gũkorwo Prince of Peace initially nĩ Kristo no gũkũ thĩ rĩ onake akĩheo mandaraka rĩ ndegũgĩtuĩka mũthamaki rĩu wa andũ gũkũ thĩ. Rĩu hoka hau niho rĩu ũragĩkora ndeto rĩu nĩ ĩrakinya handũ hangĩ ĩgagĩtukanio nĩ tondũ ũthamaki nĩ mũkinyu na handũ ha woe rĩu kĩrĩa njĩra yaguo rĩu nĩ ngucanĩrio haya na mũthiũrũrũko kũringana na ũrĩa ũthamaki ũcio watarĩtwo nĩ mwene thĩinĩ wa Mathayo 6 mwari wa kenda kinya ona 10 ta tũthomere Matthew 6:9-10. Matthew 6:9-10. Nĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ hoyagai ũũ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we
nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Amen. Amen. Rĩu ũthamaki ũcio rĩ, kĩrĩa Jesu ndoigire ũgwetho kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, ndoigire ndaũnyitanie na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu kĩrĩa ithandũkũ rĩa maathani, kana rĩu kĩrĩa magongona rĩu ma kabira ta cia Gĩkũyũ, atĩ nĩ moirwo rĩu nĩ kĩrĩa nĩ athũngũ magĩthiĩ nacio rũraya. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Jesu eranĩire ũthamaki wake ũhoyo wa Ngai ũrekererio kuma igũrũ ũke gũkũ thĩ, nĩgetha mawega marĩa wĩkaga kũrĩa igũrũ rĩ moke mekĩke gũkũ thĩ, no ti ume rĩu kĩrĩa na njĩra cia ũmũndũ. Rĩu rĩrĩa rĩu andũ maratuĩka rĩu kĩrĩa ndeto ciothe kĩrĩa maraheo Ngai na kũrĩa irathiĩ na itirĩ na kũrĩa irathiĩ, ũthamaki ti wa kuma moko-inĩ ma mũndũ, tondũ mũndũ ndarĩ kĩndũ gĩake. Ona ĩtagwo John 3:27 no hairwo kuma na igũrũ. Rĩu rwagĩkinya hau andũ memenyerere, tondũ matua marĩa makoretwo matuĩrĩirwo kĩrĩa ũthamaki ũyũ nĩ maritũ mũno. Na oigĩte ta tũthomere mathi kĩrĩa ta tũthomere rĩu kĩrĩa Matthew 21 twambĩrĩria hau 42. Matthew 21. Tabiraria 42 tuingire 44. Ha ũhoro wa Kristo mugaga atĩa? Nĩ mũrũ wao? Makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩ wa Daudi. Nake akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩatũmire Daudi arĩ na roho amwĩte mwathani wake rĩrĩa oigire, Mwathani nĩerire mwathani wakwa atĩrĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, mũira wa Ngai gathũ ciaku rungu rwa magũrũ maku. Ai 44. Yani 44. Ai tio wathoma. Ta confirm. Sorry. Ugire Mathayo 21. Oh, you are 22, sorry. Tabĩrĩrie 42. Nake Jesu akĩmoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma maandĩko-inĩ ũũ, ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine, ũndũ ũcio woimire kwĩ Mwathani na nĩ tũgegagia tũkĩwona. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kũrĩ inyuĩ ũheo rũrĩrĩ rũrĩa rũgaciaraga maciaro maguo, na mũndũ ũrĩa ũkagwĩra ihiga rĩu nĩ agathuthĩka, no ũrĩa ũkagwĩrwo nĩrĩo nĩ akamũharagania ta rũkũngũ. Yes. Rĩu nĩ ũraigua rĩu kĩrĩa mũndũ ũrĩa rĩu kĩrĩa ũkagwĩra ihiga rĩu nĩ akoinangĩka. Na ũrĩa ũkagwĩrwo nĩrĩo eke atĩ atumbuthũro. Ũguo nĩ kuonania rĩu haha ti tafadhali ũthamaki wa mwene no nginya ũrũgame. Na nĩho rĩu ngũkĩendaga gũkĩmenyithia andũ kĩoneki nakĩo gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ kiuma atĩ mbara ĩ igũrũ, na mbara ĩno nayo nĩ nditũ na ironeka ta rĩu akorwo nĩ ithenya rĩrĩa nũgamĩte ta ndĩramĩrwa ndĩ nyike, na ti mbara ya mũndũ ũmwe. Niĩ ndĩ gũkũ Nairobi ndĩrathiĩ mĩaka 21 itarĩ ndakinyithia kũgũrũ gwakwa mũciĩ, na akorwo ndanaruta tũbarũa rĩ ndacokire ngĩgirio ndwane na wĩra wa mwene mathaa makwa mothe. Rĩu rwakinya hau survivaga miraculously, na rĩu nĩ hagĩkinyĩte mbara nĩ hĩndĩ ĩkĩrĩ nditũ, na ndĩrathiĩ na mbere gwĩka atĩ gũthiĩ o ũrĩa ndĩrakoragwo ngĩthiĩ hana ta ndĩ nyike, kana onakorwo hena mũndũ ũmwe rĩngĩ rĩu kĩrĩa ũrũgamĩte ithenya-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa nake ahĩngĩka rĩ wĩra wa mwene ũgakorwo ndũrahiũha. Rĩu haha ngwendaga gũkiuga atĩ kĩoneki nakĩo rĩu kĩa ũmũthĩ kĩroiga andũ matuĩke a kũnyitanĩra ndeto ĩno, tondũ ti ndeto ya mũndũ ũmwe. Ona mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Moses agĩra rĩu kĩrĩa ciana cia Israeli ũkombo-inĩ, erirwo athiĩ ethe kĩrĩa elders
a Israeli mathie nao kwa kiria mathie nao kwa Farao nigetha mathie makere Farao arekerie Israeli. Haya tondu na njira mugikuga njira ya mundu umwe ri ithiagirwo gutuka. Haya ungirora ona korwo ni ta mahinda maria Musa riu kiria maruaga na kiria na Amalekites ambaragia moko na iguru ri ni magiaga na uhotani moko maikurukia uria mundu riu akenda riu gukinogoka ri makahoto athire riu gwika ati guteithio ni Harun nigetha manyitire moko maya maikare iguru uhotani nigetha wikare wi mwena wao. Iyo ni symbolism ati riu kiria ndangituika ati Musa niwe uraruirira riu kiria nation ya Israelites ari wike no igona ni agia helpers ni mathi ona makinoga tondu moko ma Musa mari na hinya makimuigira mahiga guku na magikaria riu ri ino yagituika riu kiria nie ndigiro ndinyike ri neno ni ombare ria nene yanoneka guku thi tondu ona niyo ya muico ndikuru wengi ni tondu yumite iguru no amenya undu ndwikikaga kiria ndwambagiriria guku thi wambagiriria iguru wambiria iguru nigetha ucoke uke guku thi. Haya tondu kwendekaga wira wa andu eri wira wa iguru na wira wa guku thi itagwo ki Revelation chapter tatuthomere Revelation chapter 12 mwari wa mugwanja kinya ki around 10 Revelation chapter 10 12 7 na riri gukigia bara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurwa na Damathio Damathia onayo na kana Damathia onayo na araika ayo makirwa nao na matiga na kwihotanira ona matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara ku iguru. Nayo Damathia nene ikiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene na noyo uria witagwo mucukani na agetwo Shaitani uria ohitithagia kirindi gia thi giothe. Na nindaiguire mugambo munene iguru ukiuga atiriri riu ni gukinyuke honokanio na uhoti na uthamaki wa Ngai witu ona guathani wa Kristo wake. Amuri mucuki wa rio aithe witu ni arikitie kuharurukio uria utoire amacukaga hari Ngai witu muthenya ona utuku. Nao ni mamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa ciugo cia wira wao na ni marega kwenda mioyo yao ona matuika gukua. Ugukinyaga 10. Okay sawa riu bare yo riu kiria niyo riu kiria twina hindi no tondu riu kiria itikinyete riu kiria terminal yayo ni tondu uthamaki ndwonekaga na raithi ono ngita tuthomera riri Matthew 11 thome hau kiria verse 14 na mugikienda gwitikira ucio niwe Elijah uria weranirwo ati ni agoka. Chaka iguru kiria 12 na gwata matuko ma Johana Mubatithania nginya riu uthamaki wa iguru ni ugiginyanagirwo na aria giginyani nio mawigwatagira na hinya ni undu anabii othe ona wathori oni matuire marathaga uhoro nginya hindi ya Johana. Sawa riu hahoro ona uthamaki wa Ngai ni kugiginyanirwo ugiginyanagirwo na agiginyanire nio megwatagira tondu ona irathimo cia Ngai nacio ndaigagirira mundu kiria metha-ini na gathani. Hindire kwari na ng'aragu nene muno kuria bururi wa kiria uria wa Samaria nigetha Ngai amemine ri kuri arumiana amango maturaga kiria kihingo-ini no ahaririirie mambiririe guthi gwetha uria meguteithika menjira ni riagarurire maguru mao makiruruma ta kiria
ta kiria ta mbutu nene muno cia mbara ikihahura riu thu ciao na thu ciao ikiura igitiga riu kiria utonga wa wothe niguo waminire riu kiria ng'aragu ya Samaria. Riu maita maingi na maingi Ngai kiria ndekaga ati ndagiteithagia mundu hindi riu kiria onake atarerutaniria na no igwaga ati ona Ngai ateithagia mundu witeithĩtie. Haya na Mũgĩkũyũ nake agakiuga ona itiakorire wacio kiria mucii ciamukorire mugunda. Riu haha no nginya andu onao riu kiria marugame ithenya-ini nigetha tuteithanie riu mbara ino tondu kungigituika riu kiria nguthio uguo na mbere riu kiria ndinyike ri ona ngo riu kiria mwathani kiria roho wake wi thiini wakwa ri mwathani ndangiruta wira wike atahitukiire hari andu a mwiri na nikio koraga ena ndungata onako ni ndumiriri yake ri ndingitukinyira itokire kuri anabii na anabii ni andu ni ciumbe ta ithui. Riu no agithie kuigwa riu haha andu nao ni marabatara riu kiria marugame ithenya-ini matuike riu akwarahuka manyitirire ndeto eno. Ta riu ona andu manahuthika uru wakora riu kiria ri message acio amaheni ri mundu ni arugama ona akeyaria agatuika wa kunyitirirwo na kaintirwo na indo nyingi riu cia bururi na agakorwo gutiri kundu aratwara andu ona siasa ta ichirari ko cia agency atanathi makinya maigana ona ri agakorwo ni ekati ni athira hinya tondu wira wa Ngai ndungiruta Ngai atagutumite. Riu hakinya hau hendaga ukorwo wi na roho wa Ngai. Ta tuthomere hanini na thome na ruto dakika ni thiete bio etagwo Numbers chapter 11 Dali chapter 11 verse 16 16 nake Jehova agikira Musa atiriri cokanĩrĩria athuri 70 a Isiraeli moke harĩ niĩ o arĩa ũkũmenya wega atĩ nĩ athuri thĩinĩ wao na ningĩ no anene yao ũmatware hema-inĩ ya gũtũnganwo marũgame ho mwĩnao niĩ na niĩ njikũrũke njũke njarĩrie nawe ho na njoke ngae hinya ũmwe wa roho ũrĩa ũrĩ naguo ndĩmahe nao matuĩke akuia mũrigo ũcio mũritũ wa kũrora andũ aya mwĩ hamwe nao nigetha ũtige kũũkua wĩ wike. Riu no igwa riu ona Musa ndarutire wĩra ũcio wike ni akinyire andu ane hoiga riu njika wega Ngai unjurage tondu ni ndingituika riu kiria ngokua Israeli kiria ndinyike ona nikaba kiria ukinjeheretie riu nake tondu nake Ngai no kiria ni womenyo ni ho riu kiria amuheire riu option athie etherwo athuri atongoria aria ehokeku a Israeli nigetha roho ria riu thini wa kiria ri wa Exodus chapter 3 verse 3 ndiria etiro roho waingira thini wake ri eto ni Ngai ri ucio niguo Ngai areranira haha andu a 70 Musa aririo aruta tondu kiri mihumu ri arutwo ri ikirwo andu aya na ni mekirirwo kinyagio na makiambiria kuratha Ngai ndaheanaga roho maita meri ona ngithoma Numbers nditwe Numbers tathia ukiria taguria hau twero ndi verse 8 Rof verse 8 ucio ri njaragia nake tugicokanagĩria na tunua mohoro matauku na ndimwaragiria na thimo na niwe wonaga uria Jehova atarie kuona ni uguo ri niki giakegiririe mwitigire guteta ni undu wa ndungata eno yakwa ti Musa. Jehova agigiakanwo ni marakara ni undu wao nake agigithiira. Okay na no kiria Miriam akuringo na mangu riu ha riu ndungata ira athurite iyo ni arumanagirira nayo riu Moses niwe wathuritwo ni Ngai na ndangiathurire andu eri na ne hoigwa thini wa kiria Romans 11:29 ati iheo na ritana ria Ngai ndagarurukaga agutuma ndari mundu ungi agicoka gutuma aria meguka moke maria ateithiriria na ungirega wira ucio ni hori wakinya kuringiriria Jona kamutwara na hinya tondu ndetuma na ndegaruruka riu rwagikinya hau
ni wira ndake ho riu ngoretwo ngigitwana naguo ndinyike reke njuge riu ngai koragwo riu no ni kiria no ni mwakiriria wa nyungu ino no ni murugi no ni riu kiria itirugagwo ni mundu umwe haha ni harendeka andu nao riu marahuke tunyitanire tondu kwina kuria turathie tondu haha haria mbare rathi guthirira ri ni shaitani eherio riu kiria uthamaki-ini wa thi aikio irima ria nduma kuringana na kiria na Revelation chapter 20 verse 2 ugerete kiria verse 4 nigetha riu mbare iyo imire iguru ri ihote riu gwika ati gukinya riu kiria destination yayo tondu hindi yo nake mwathani ukorwo ikarira giti giake tondu kuria iguru shaitani arutirwo ni undu wa kwenda guikarira giti kia Ngai riu guku nakuo riu kiria okire guikarira giti gia Kristo tondu kanitha ni okiria niyo giti gia Kristo na ona andu ni megwithomera ungithome ino gwitwo 2 Thessalonians chapter 2 verses 3 to 4 shaitani niwe wikaraga hekaru-ini agituaga Ngai riu no igwe riu hagikinya hau riu ni kiria ni guthara atharite giikaro gia Kristo tondu Kristo niwe waheirwo kanitha no ti dini ino twinayo dini ni unduire kanitha riu ni kiria ni kanitha ici kiria dini ici iko ciehere ithire na nigetha kanitha icokererio Kristo ahata gwitikira kuhuthira roho wake ituike mwiri umwe nake kiongo nigetha ikinyanire riu wira uria endete kuruta na riu niho hindi yo riu wira ucio ndungirutika shaitani akiriungaga aikio irima ria nduma miaka 1000 ithire no yathira ri acoke ahinguriro kahinda kanini ageria andu hanini nigetha riu kiria namo mahinda ma muthia makinye uguo ni kuonania ni ainainio thamaki wa Kristo uria gukorwo athondekete one kana gwi kindu angiona no ndangiona tondu ngaga atiriri ngondu iria iguoko-ini gwakwa ri gutiri mundu ukihota gucieruta riu kuoguo mahinda riu magakinyanira riu kiria shaitani nake araheo mweke ucio nigetha aiganire onako riu ni kiria ni muo wake ugithi guikio riko ri amenye riu niwe wari na irigicano icio riu kuoguo andu niho ngwenda ukimaririkania ni magerie riu kiria onao magikienera ndeto iria inama na niho ndagweta riu kiria muthenya wa ira ni ndiraheanire ndumiriri kiria aria othe marerutira gutongoria riu bururi ri tugacemania mweri 27 etagwo riu kiria kuria etagwo Rainbow ni hari handu kiria kawanja getagwo Gardens tucemanie ho ni gukorwo ako ni githurano ri ni uramenya kia president ko na ngarama igana atia kana tacigana lafre na gakuhuthiro milioni kendo cia hinga 500 president agikate age contest haya riu ri giki riu kia muthamaki wa thayo ri ndirarihia ona ndururu tondu ndimuhe kuma na iguru ri ni mundu oke kinya Matiang'i matige riu gututwara njira icio tondu riu icio ni cia ku hijack uthamaki wa thayo na 2027 ngai oigite gutiri githurano riu moke meke kiranio kiu na ona matiroka na mbia mundu oke na carton we wakiri muthomi carton ya kuigira iratathi na oke na karamu gake ni ngurora kigeranio riu akorwo riu kiria atuike riu kiria atuike examined ako niwe qualified ri tumurumirire atongorie uria gukorwo kiria ariwe successful tumurumirire tutige muthiururuko tondu 2027 ngai oigite kana onako ni before uthamaki ungima kwi Mr. Ruto wigire kwi mundu ungi wake mwiri ni akuharakania bururi na crashes we ni wathoma waigua ati uria kiria wathaka na ihiga riu arigwire ni akunangika ria mugwira ahenjeke riu kuogu ha titafathari riu ha ni compasa ina no nginya mwene aheo kiria matanya make na ngwiciria mwiroreri ngukinya hau tondu ndona haria ndaika ithire biu na ndoiga ni thank you ngihope ni mugu comply na ringi mundu no akiurie namba ni iriku namba yakwa ni 0708
900 872 ikurehe Frederick Kamau Mwangi rathimoi. Aya ndire kiugo na kimwe ni nguongerera mwiroreri mundu egutune igwa hebata guthikiriria uigwe coke uthagumie urekeria hau subscribe tondu uhoro tondu bataire gukuhetuka tabarira nwe kurugamiriro ni Express Terrazzo Center gukuhe namba ciao cia thimu ni 0798333000 0798333000 wenda gwikirwo Terrazzo thiini wa account ciothe 47 wenderio material na utumirwo mafundi magwikira installation ni Express Terrazzo Center cio ni nguthi cia wikiri wa Terrazzo guothe bururi-ini ni muhegereire urutini wa wira ucio koguo mehokere wira ucio na ndukehe stress. Nigukuhete ciana Kara Gardens kure mwana wa Konza ndakwira broti ni 495 cash urihe na mieri 2 kana 595 urihe na mieri 5 deposit ngirigana rimwe we mwitekerie kuya cia 2-3 tondu ngwira guku wina nuthu yaku we wi sawa wina nuthu yaku we wi sawa na ungenda kunyitani atia ndakwira no wega gukaga inbox ukenda clarification. Thogora ucio ni inclusive of title deed na ha ne hadu prime tondu 3 to 5 kilometers kuma Konza main gate ne hadu hakuhe muno 800 meters from Old Mombasa Road. Ndukarigana na maundu maingi muno mareka guku Konza kugo no nyende wike mituki ndukae kuhetukirirwo in the next 2 years ni ukuremwo ni kugura broti guku Konza tuciuko cina thogora wa iguru muno na ici turendia 495 nitagukuhe turakuhe o ni thogora turari twendie guo no CEO witu ne rathi ya kuria US commit na customers kugo no jeremo ya kuhethi guku ya Easter na by the way wona video no menye wi umwe wari amagwira 5% discount ya Easter tukimerekereria hau koguo ando mwisho kuona video no mekoma kerekereria kuheo 5% discount ya Easter tondu Easter ne kire thiru no we kuona video no wina bahati muno tondu ukugwira 5% ikorwa ria mwe hari ya marakihotire kwigwira discount ino. Wona wagura mugunda ni uheagwo title deed na ithu ni tukwendagiria safe ya gwikia title deed yo hau ni undu wa safety yayo ndingiraga mai na ndingihia ni mwaki ndingira mbea gutire mundu ungime access o tiga we tondu wina shafi igiri na password ni twikaga delivery safe ici ni cia size tofauti na bei tofauti kumenya maingi megie safe box ino bei na uria tungikurehera murango-ini wa gwaku ona maundu maingi mamegie no uhure 0798008008 0798008008 wena yo kwenda map ni undu wa project yo ya Konza ya Nakala Gardens ni 0798008008 uka inbox ngutumire mafu njoke guhe details nyingi muno makiria ciigie kuria Konza City kuria riu Christ University ra higuru ihinda ria mieri iri roka Riara University ni abetie na Open University of Kenya ni aheirwo charter and it's already operational again 2 years to come. CS wa migunda aroigire guku ni kundu andu megutunywo migunda niki tondu makoro matabetie ku develop ni megutunywo kuria thiini no ndukamba keithio twinja koguo guku njeru ni kutufotere kuigithia na njira nene nigetha tukorwo twi immediate beneficiaries ciaria magurite kuria thiini. God bless you so much. Subscribe nigetha uhote kuona tabarira citu ciothe. Bye bye, God bless you. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, Christ University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika yani water treatment plan na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu.
Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya Cool Dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.